Gũkũ nĩ kwa Kikuyu Podcast. Bũrũri ũyũ wa Kenya ũkoretwo na wathani wa kabira igĩrĩ, Mũgĩkũyũ na Mũkalenjin. Disclaimer, niĩ ti ũkabira ndĩroka kwarĩrĩria kana anything to do with kabira ingĩ, no ndĩrenda tũrore ũtongoria wa Mũgĩkũyũ versus ũtongoria wa Mũkalenjin. Now tũgĩtua kũrora ũtongoria wa Mũkalenjin, let me start with it. Hena kĩndũ kĩmwe mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũnote, ũhoro wa corruption, and that's the major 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 problem na ũtongoria wa Mũkalenjin. Hingo ya Moi, hingo ĩyo aingĩ aitũ twarĩ anini, aingĩ aitũ nĩguo twaciaragwo, na angĩ aitũ tũgĩũka kwĩmenya nĩguo tũrakora Moi agĩũka kuma wathani-inĩ. But from the history twanaigua ũtongoria ũcio nĩ warĩ na corruption ya igũrũ mũno, wĩici wa mbia cia Akenya, na andũ arĩa marĩ hakuhĩ mũno nake nĩo metongetie mũno mũno mũno, andũ ta Biwott and so on and so on. Na ũngĩrora about development, hingo ĩyo citiarĩ kuo mũno, though Moi, tondũ arĩ second president, nĩokire na akĩhingũra cukuru. Bũrũri warĩ o mũnini, macukuru, health nĩ ageragĩririe, but corruption yarĩ igũrũ. Ũhoro wa economy nĩho yambĩrĩirie gũthũka kuma harĩa yatigirwo nĩ Kenyatta. Harĩa Kenyatta atigire economy ĩyo nĩ Moi nĩguo yambĩrĩirie gũka ĩthũkĩte ĩthũkĩte ĩthũkĩte. Ihe. Tũke ũtongoria wa Ruto, ũtongoria ũrĩa twĩnaguo thaa ici, kuma hingo ya twa electire President William Samoei Arap Ruto gĩtĩ-inĩ, na ithuĩ Agĩkũyũ nĩtwacangĩire mũno kũmũcagũra na kũmwĩkĩra gĩtĩ-inĩ, mĩaka 2 down the line tũtionete development ye yothe ĩrĩa ĩkĩkĩte bũrũri-inĩ wa Kenya. Gũtirĩ, so far hakuna kitu ambayo imefanyika. Maũndũ maikarĩtie oro ũguo, no development so far. Number two, ũhoro wa corruption nĩ kũratuĩka ĩ igũrũ mũno mũno mũno, wĩici wa mbia cia andũ nĩ kũratuĩka thaa ici corruption ĩ igũrũ mũno mũno. Warora economy no gũthiĩ ĩrathiĩ thĩ, ti harĩa yatigirwo nĩ Uhuru. So when you compare from Moi na ũtongoria ũrĩa twĩnaguo thaa ici, kwĩna similarities, economy gũthiĩ thĩ na ũhoro wa corruption ũrĩ igũrũ. Reke tũke rĩu he ũtongoria wa Mũgĩkũyũ. Hingo ya Kenyatta nĩ tũiguaga economy ya Kenya yarĩ igũrũ gũkĩra Singapore. Singapore by then nĩo mangĩokire gũkomba mbeca Kenya. Ĩ, by then Singapore, no thaa ici we cannot compare ourselves with Singapore. Nĩ ageririe ũrĩa ageririe na economy nĩ gũtuĩka yarĩ njegega hingo ĩyo. Tũgĩũka ũhoro hingo ya Gĩbakĩ, Gĩbakĩ oya nĩ okire gũthondeka kila kĩndũ from education system, agĩtua education system free, agĩtua mathomo kana education free Gĩbakĩ. Kwĩko nĩ economy agĩũka akĩmĩthondeka wega biũ, na hingo nĩ kwarĩ na mbeca o wega biũ. Gwakinya nĩ infrastructure, Gĩbakĩ nĩ ageririe mũno tondũ nĩ okire agĩthondeka mũno mũno. No rika Thika Super Highway yakwo hingo ya Gĩbakĩ. To ũguo tu, Nairobi Nakuru Highway ĩno yakwo hingo ya Gĩbakĩ. Andũ arĩa magereire barabara ĩyo tene yakoragwo ĩĩ kurukuru kuma kũ yakoragwo kuma kũ wahĩtũka tu Naikuru ũguo, kũu guothe ngari cioka no kuru kuru kuru, yani bara it was terrible by the way that time. No Gĩbakĩ agĩũka agĩaka, I think barabara nyingĩ Gĩbakĩ nĩ okire agĩaka, mathomo agĩũka akĩmagĩria. Everything, economy ĩkĩagĩra piũ piũ piũ. Tiga rĩu haha oka ambia kũgio nĩ Raila, but still ona akĩgio nĩ Raila nĩ ageririe mũno. Even after 2007 2008 crashes, harĩa economy ya Kenya yahutirio mũno, bado maũndũ matiarĩ moru ũguo. After crashes maũndũ no mathiĩte me sawa. Tuma hau tũgĩũka ũtongoria-inĩ wa Uhuru wa Kenyatta, nĩ ũtongoria tũngiuga atĩ naguo nĩ warĩ na maũndũ maguo. And by the way, ndirauga ũtongoria-inĩ wa Agĩkũyũ gũtiarĩ na corruption. Corruption yarĩ kuo, nĩo ndĩakĩrĩ igũrũ ũguo mũno. At least nĩ tuonaga developments. Okay, mũnyita wega, even ũtongoria-inĩ wa Agĩkũyũ nĩ kwarĩ na corruptions, nĩ kwarĩ na ũici wa mbia, but still nĩ tuonaga developments. Tũgĩũka ũtongoria-inĩ wa Uhuru Muigai wa Kenyatta, nĩ twamũhũra, no ũngĩrora maũndũ marĩa Uhuru wa Muigai wa Kenyatta ekire, nĩ ekire maũndũ ma bata mũno about infrastructure. Nĩ athondekire SGR. SGR ĩyo mathondekire first term. Nĩ okĩte agathondeka barabara imwe nyingĩ mũno, ta ena barabara imwe nyingĩ mũno ciathondekirwo under Uhuru. Hena project Uhuru ekire ya bata mũno, last mile connectivity. Angĩkorwo last mile connectivity ya thitima ndĩekirwo, na last mile nĩyo yokaga atĩ primary ĩrĩa ĩ hakuhĩ, ĩnĩ primary na kũu icagi-inĩ, mwaki ũka make sure nĩ wakinywo na kũu, na andũ arĩa me area ĩyo magathi matambĩirio thitima ĩrĩa ĩkĩragwo na 1500, gagoka gakanyitanio hau rũthingo-inĩ. He did a lot of things. Onokorwo nĩ kwarĩ na corruption, nao no tuone maũndũ marĩa Uhuru Muigai wa Kenyatta ekire. Even maũndũ ma bypass, barabara nyingĩ nĩ ekĩte. Ũhoro wa port ya Mombatha ĩrakirwo hingo ĩno Uhuru ararĩ president. He did a lot of things. Na nĩ ũru ndoka ngambia gũ compare ũtongoria wa Mũgĩkũyũ na ũtongoria wa Mũkalenjin, ũkona atĩrĩrĩ, Mũgĩkũyũ ĩ nĩ ararehe bũrũri-inĩ ũyũ, kana nĩ ararehe bũrũri ũyũ a lot of developments, tondũ ũngĩrora maũndũ marĩa Agĩkũyũ hingo manyitĩrĩire wathani macontributĩte towards Kenya nĩ maũndũ manene na matakariganĩra, maũndũ manene matakariganĩra. Ndingiuga acio angĩ maticontributĩte. They have contributed harĩa mangĩahotire, but still ũtongoria wa Mũgĩkũyũ wĩna impact nene mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya compared ũtongoria wa aya angĩ. What does it tell you? It tells you that Mũgĩkũyũ nĩ akoretwo, Mũgĩkũyũ nĩ arehete impact nene mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Corruption nĩ ĩkoretwo ĩkuo ũtongoria-inĩ wa Mũgĩkũyũ, but still corruption ona ĩho nĩ tuonete maũndũ marĩa makoretwo magĩkĩka hingo ya Uhuru. I think nĩguo Linda Mama yokire. Still Linda Mama nĩ yũkĩte ĩgateithia atumia aingĩ arĩa maraheo ciana. I think is the one introduced Linda Mama na maũndũ mangĩ maingĩ. So you can see ũrĩa ũtongoria wa Mũgĩkũyũ ũkoretwo na impact nene thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Ũtongoria wa Mũgĩkũyũ ũgatũma ona Kenya ĩkorwo ĩ ranked igũrũ mũno. What if Kenyatta agĩkua, Mwai Kibaki nĩ oire bũrũri ũyũ? Bũrũri ũyũ ũngĩkoragwo wĩkũ? What if Kenyatta igua akuire, Kibaki nĩ oire bũrũri ũyũ? Bũrũri ũyũ wa Kenya ũngĩkoragwo wĩkũ? Ũngĩhuanaga London, by the way, kana maybe kũngĩhuanaga na na gũkũ mayu kũngĩhuanaga London, by the way, because if at all Mĩaka ĩyo 10 akorwo wathani-inĩ nĩ ekire maũndũ macio. Makiu arĩ wathani-inĩ nĩ agio mũno nĩ Raila, but still he delivered. Thaa ici ũrora maũndũ marĩa mekuo, kwĩna corruption nyingĩ, ũici wa mbia mũingĩ, gũtirĩ ũndũ wĩkĩ for 2 years, gũtirĩ project ĩngĩrwo atĩ ĩno nĩ ĩkĩtwo, ati hii project imesimamishwa. For 2 years nothing has been done, nothing has been done. No kwĩrĩrwo na rĩu gũ fight Mũgĩkũyũ. And by the way, tactics iria ciratũmĩka thaa ici nocio ciatũmĩirwo nĩ Moi kũ divide Mount Kenya, and as we speak, this regime, they are trying to divide Mount Kenya nĩ ũndũ wa 2027, but ole wao, they won't be able. Wa hingo ya Moi, the same same thing happened. Nĩ mageragia mũno kũrithania Mount Kenya, divide and rule. The same same thing they are doing, they're trying to divide and rule, which it can't happen. Yes, nĩoete ambunge, but the message from the ground is clear that hatuko pamoja, tondu Mount Kenya is very important nĩ ũndũ wa kura na Moi nĩ oĩ ũguo, and the current regime knows that Mount Kenya is very important nĩ ũndũ wa kura, mena kura nyingĩ, votes nyingĩ. So igetha ma survive, they have to divide Mount Kenya, which is impossible. Gũtingĩtuĩka ũguo. Ũtongoria wa Moi na Kenyatta nĩ warĩ na some similarities, tondũ othe nĩ moire na makinyakua mĩgũnda. Mĩgũnda nĩ manyekuire biũ, walichukua mashamba kubwa sana. That their similarities, that's their similarities. Mĩgũnda nĩ manyakuire biũ, so bado wizi ilikuwa wizi ya mashamba, but still ukarora ukona Mũgĩkũyũ ena contribution nene mũno mũno. Mawoni manyu nĩ marĩkũ? Ndĩmwĩrire ngĩambia ĩno episode, it's not about maũndũ ma kũhũrithania kana o tribal, nĩ gũ compare na gũ contrast, tũkona contribution ĩrĩa aya mekire na ĩrĩa ĩngĩ aya mekire. Now I think in Kenya we need a new leadership from other people, igetha tuone nao ũrĩa mangĩka. I think it's high time we get another leadership from other tribes, but 2027 farasi watakuwa tu wawili, Ruto na Gachagua. 2027 hiyo ndo, hao ndo watakuwa farasi wawili, Ruto and Gachagua, hao ndio watakuwa farasi wawili. Na igoti kana Senate ĩngĩhĩtia, kana Senate ĩngĩhĩtia ĩokoe Gachagua, Ruto agũkorwo handũ horu mũno. Kwanja hingo akaokorewa, Senate yuge no, celebration iria cigakorwo cikuo cigakorwo ci celebration mũtarĩ muona. Celebration iria cigakorwo cikuo cigakorwo ci celebration mũtarĩ muona. Celebration cigakorwo ci igũrũ mũno mũno. Andũ nĩ makanyitana Mount Kenya yothe makiugaga yes. Ruto nĩ ahoe mũno Senate ndĩka save Gachagua, tondũ ũrĩa ũkahuana bũrũri-inĩ ũyũ andũ magĩ celebrate, celebration ĩgakorwo ĩ nene mũno. Toguo twĩna Senate ya mũgũithia, tuge kĩndũ gĩgwĩtwo igoti rĩmũsave, riuge ndarĩ na thĩna, celebration ĩrĩa ĩgakorwo bũrũri-inĩ ũyũ nĩ celebration ĩngĩ ĩ igũrũ mũno. You wait and see. Ĩno ĩrarĩ own goal, na nĩ own goal ĩngĩ nene mũno kwĩ Mũgathe. Ndarutĩte wĩra na akambia kũhũra deputy wake. Gũtirĩ hingo wĩra rĩu ũkũrutĩka, tondũ ĩgũkorwo gũthima na hinya who is who, na rĩu Gachagua egũka kũ expose thirikari na kũmĩanĩka. You just wait and see. Gũkũ nĩ kwa Ikuũ Podcast. Mawoni manyu marĩkũ? Inyuĩ mũrona atĩa? It is what it is, man. Thĩinĩ wa comment section no mũnjĩre mawoni manyu. Thank you guys, God bless you.